Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ twacokeria gũkũ nĩ Kwega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na nĩ twagĩthiĩ wega mũno makĩria harĩ kũmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ twamenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere, ũrĩa kũraire na ũrĩa gũgũkorwo gũgĩtinda mũthĩ wa ũmũthĩ. Rĩu tũgũkorwo tũgĩcenjia ngia tũingĩre harĩ ndereti ya ũteti na ũtongoria wa bũrũri, ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũkĩgĩmainie na ũhoro wa ũteti wa ndiganĩro na kĩmonimoni. Mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera aranjĩra ĩtagwo succession politics. No nginya tũgakiuga kahora tondũ S na C cihana R na L. No ona kũrĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndereti ĩno na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria, nĩgetha tũmenye hihi ũteti ũyũ wa ndiganĩro ũrorete nakũ na ũroneka ta wakĩrĩirie ngwatĩro thĩinĩ wa matũra mothe ma bũrũri witũ wa Kenya. Twambĩrĩirie kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyanza, tũikũrũkĩte ũguo kũndũ gwĩtagwo South Rift, tũgathiĩ ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya. Guothe kũroneka ta hihi kũrĩ na ũgwati wĩ mbere, ona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru ĩrĩa ĩgĩtagwo Mount Kenya East na kũrĩa kũngĩ nakuo no kũroneka kũrĩ ona mbara ĩyo ya nũ ũbatiĩ gũtongoria ũ, nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtongoria rũrĩrĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njamba itũ, mũthuri ũgwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge, CEO na founder wa The Young Future Movement. Koguo ũgĩkorwo ũgĩkĩnyita karamu gaku wega, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya hihi ndereti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩerekera mwena ũrĩkũ. Namba itũ nĩ 079967676 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter @WegaTV, page yakwa nĩ Kamau Gĩthĩnji Wega TV, na page ya mũruna wakwa nĩ P.M original, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, na no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri kũgerera page ya The Young Future Movement. Karibuni sana thĩinĩ wa ndereti ĩno, tũmenye ũteti ũragĩthiĩ na mbere atĩa. Ũhoro waku, mũtongoria? Kwega mũno, kwega mũno. Yes. Karibu sana. Na niĩ ngakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ Karibu. nĩgetha tũkĩnyitanĩre, tũkĩrore bũrũri ũrĩa ũragayũra, especially ũguo twakĩaria ũhoro wa succession politics, siasa ici cia ndiganĩro. O mũndũ nĩ aramenya o rũrĩrĩ. Ndarora mwena wa Nyanza, twarora kũrĩa Western, twarora gũkũ Mount Kenya, nginya ona kũrĩa Kalenjin. Yaigua thaa ici mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, mareciria nũ mangĩtigĩra. Nyoke tũtanakĩambĩrĩria mũno, nyambe ngĩkinyie ngeithi gũkũ mũno mũno. Nĩ ngwĩrĩtwo ngĩkinya ũguo nginyie ngeithi cia members aingĩ mũno matongoretio nĩ secretary general witũ wa TYF, that is the Young Future Movement, etagwo Sam Professor, matongoretio mũndũ nginya the marketing director witũ etagwo Gĩtungati Kĩmani, njamba ya rũrĩrĩ, na member acio othe mekũnjĩte ndakinya gũkũ rĩ, ngikinyie ngeithi icio. Acoka twakinya kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ, ndĩrarĩ kuo na ndĩrakĩrwo atĩrĩrĩ, makenaga mũno mũno kũnyona ngĩũka gũkũ Wega TV. Marakoneire ndebe cia waru. Nĩ mabuata mũno. Na rĩu ndambire kũigua andũ makĩnjĩtaĩtana hau ũguo, ngĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ 2027 2027 ndikore mũno. Wĩbange. Ndĩbange. Ngĩigua andũ makiuga ũguo rĩ, ti hau ti ũndũ mũru, na niĩ ndikũmagũithia. Yes. Asante sana. Nderwo ngũgeithia nĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Peter Njuguna Mũthũbi wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Murang'a. Na rĩrĩa oka nĩ andehagĩra indo cia Murang'a, ndũma, indo iria cihandagwo kũrĩa kĩanda-inĩ. Niĩ nawe twarĩkia rĩ, twaga irebe rĩa waru, maũndũ makorwo makĩagĩrĩire mũno makĩria. Na karibu sana thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkĩambĩrĩria, mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga akoretwo akĩrwo nĩ baba, na ũngĩgĩtwo baba ihinda iraya andũ nĩ monaga ta wagĩtuĩka babu, na rĩu nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmwĩra, "Mzee, ni wakati wa kurudi Bondo." No mzee akoretwo akĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria, amwe makĩenda ainũke, amwe makĩenda athiĩ na mbere na gũtungatĩra mwena wa mũng'ethanĩro, amwe makĩenda atuĩke president rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩake rĩa gatandatũ gũkorwo akĩmatha gĩturwa gĩkĩ, agĩkorwo nĩ oho akĩmatha. Na ndathikĩrĩria mĩario yake, ngathĩti ya The Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya kĩndũ gĩtagwo Taifa Leo ĩrauga, "Mzee ni nani?" Nĩ ũgwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ abatiĩ kũinũka ihinda rĩrĩ, na angĩkorwo ndekũinũka na kana akĩinũkaga no abatiĩ gũkorwo akĩnengereria kamũtĩ gaka, tondũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta atwĩrĩte mbere ĩyo nĩ atĩ ũteti ũyũ nĩ ndiganĩro na ũteti ũyũ nĩ ihenya rĩa kamũtĩ, na agĩtwĩra kaũndũ atwĩrire, nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka hau tũmenye kamũtĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ekũnengera ũ, na hihi amũnengere nĩ egũteng'era na direction ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ wega ndanengera mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, president witũ ihinda rĩrĩ, ateng'era na direction ĩngĩ. No nĩ tũrĩũka hau tũmũrĩke haha mwena wa Nyanza. Ũteti ũkũrora mwena ũrĩkũ? Okay, thank you mũno. Wa mbere nyambe njuge Raila nĩ tũkĩũĩ ti, ti kau harĩ siasa-inĩ cia bũrũri ũyũ. No thengia ya kuga atĩ ti kau, Raila nĩ akoretwo, niĩ ingiuga a liability harĩ community yake, tondũ mũndũ ũyũ rĩu thaa ici rĩ, Arũgamĩte maita macio matano na gũtirĩ ona rĩmwe arĩ ahotana. Na niĩ ndĩ ta mũtaaramu na ngoretwo siasa-inĩ kahinda kau ngoretwo ngĩbanga haha na harĩa rĩ, no njuge gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mwena wa Nyanza gwaga gũkorwo thirikari-inĩ nĩwe mwenyewe, tondũ siasa nĩ gũbangwo ibangagwo, na mũngĩaga gũkorwo na candidate ũrahota gwĩbanga na ũrahota gũ consolidate timu yake nĩgetha marehe ũhotani mũciĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũkahotana. So tarĩu ona ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kuo gĩa 2022, nĩ ingĩrora na tũngĩka statistics citũ wega mũno, Raila arĩ na chance nene mũno ya gũtuĩka president wa bũrũri ũyũ. No gwathire atĩa? Gwathire atĩ timu ĩrĩa ya consolidate arĩa atĩ marũgamĩrĩra siasa ciake, agakorwo na advisors aingĩ mũno, aingĩ mũno, acoka akehoka andũ Raila, na tondũ ndiũĩ kana nĩ gũkũra kũu gwake kana nĩkĩ, ona tũngĩona na mayũ ĩ, no ndahotaga gũkorwo harĩa hakuhĩ na mwananchi. Ũngĩma compare na president ũrĩa twĩ nake, na nĩ very cunning, ũrĩa twĩ nake thaa ici, William Samoei Ruto ĩ, ndũngĩhota kũmaiganania. Na nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto nĩ apurĩte rũrũ nene mũno, nginya onokorwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩ, twamenye nĩ arutire rũrũ nene mũno athuringane ona he Raila mwaka wa 2007, akĩrĩ o hau na agĩplay rũrũ nene mũno, no korwo matiakĩhotanire, no nĩtũkĩũĩ ũrĩa gwathire na mbere. Rĩo nĩguo twagĩire clashes, eh. So mwena ũrĩa wa Nyanza rĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, thaa ici kwĩna ndereti hiũ mũno mũno mũno, tondũ tũramenya atĩrĩ, gũgĩkinya mwaka wa 2027, mũndũ ũgwĩtwo Raila agakorwo na mĩaka 82, nona na andũ he andũ aingĩ maraigua makaigua thaa ici Raila nĩ agĩrĩirwo kwehera space-inĩ ya siasa-inĩ. Tuma hau rĩ, mũndũ ũmwe ũrĩa wakĩrĩ mwarĩrĩria wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, Oburu Odinga, ũcio nĩ brother ya Raila Odinga, nĩ athiĩte na kũrĩa mwena ũrĩa wa Migori, na handũ araragia akambia kũhana ta ekũ endorse mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, ũyũ nĩwe minority leader na ũkĩrĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM. Tuma hau ũkĩgĩa na njikaikanio ya mĩario, na nĩkĩo nginya cirabambatirie conversation ya ndiganĩro ya siasa ici mwena ũrĩa wa Nyanza. Ũgĩtuĩka tuona ngathĩti nĩ yareha ya kĩlist arĩa atĩ mena potential, mabatiĩ gũkorwo makĩneo arĩa mũthĩgi mangĩ wa marĩa mena mũciĩ. maroneka ta mena mayũ kana mena ũhoti ũcio wa gũkĩiyũkia kĩrĩa kĩu. Tuma hau rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Odinga. Ũyũ- na ũmenye, by the way, Oburu Odinga nĩ senator wa kũndũ gwĩtagwo Siaya, nake Oburu Odinga, nini, Ruth Odinga nake no family ĩyo akoe women rep wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo. Ũngĩrora atĩrĩrĩ, thaa ici, by the way, the family ya Odinga ya tũmĩtagwo na ĩtagwo dynasty ĩyo nĩ ihotete gũ control siasa cia mwena wa Nyanza na rũrĩrĩ rwa kĩndũ gĩgwĩtwo Luos, the Luos. Twarora ũguo rĩ, nĩ araugire atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Odinga araugire Raila ti mũkũrũ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩhota gũkĩiyũkia matamu na kana gũ consolidate rũrĩrĩ rwa Luos atĩ nĩgetha maiyũkie wathani. So na mĩario ĩrakĩreha thĩna mũno, by the way, nĩ ĩraheire njikaikanio kauga nĩ egũkũ withdraw statement icio ciake tondũ nĩ kuonania atĩ to Raila tu ũngĩkĩhota gũtongoria, nona. So tũngĩrora optics rĩu, niĩ njũke ta mũndũ kĩũmbe na mawoni makwa rĩ, he mũthenya ũngĩ ndandĩkĩte he ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, kwanza Facebook, ngauga atĩrĩrĩ, twahota gũkorwo na a very hard time mwena ũrĩa wa Nyanza na Raila. Andũ aingĩ rĩu tondũ makinyĩte makona atĩrĩrĩ, "Ha, ũyũ rĩ, rĩngĩ haga gũgakorwo ballot-inĩ harĩa kana kĩ kana kĩ," nona makambia kũigua atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, rĩu nĩ tũkwambia gwĩka atĩa? Kwambia kwĩyarĩria gwĩcarĩria gacĩra kangĩ ga gĩsiasa. Na nĩkĩo tũrokeronire atĩrĩrĩ, nginya kwĩ MPs, kũrarĩ na MPs aigana ũna na ma senators makĩrĩ mwena ũrĩa wa Kenya Kwanza. Ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa mareka ũguo, tondũ tũtirĩ tuona mwena wa ODM andũ makĩregana na mĩthiĩre ya baba mwena ũcio wa Nyanza rĩ, nĩ kuona marona atĩrĩrĩ, Raila harĩa arorete rĩ, arorete kuma stage-inĩ ya siasa, tondũ ona tũkiuge ona nĩ arũgama 2027, mũndũ ũrĩa ũngĩũka kũnjĩra atĩ no arũgame 2032 rĩ, no akorwo na gathĩna kanene mũno. No thaa ici rĩ, twakĩonire Raila nĩ arakĩyumĩririe. Wa mbere arakiuga we hĩndĩ ĩrĩa akenda gũcoka Bondo, kũinũka gwake Bondo, gũtirĩ mũndũ akahoya rũtha, akoya gakari eguthũkio kũrĩa Bondo. Nona no thaa ici arakiuga atĩrĩrĩ, baba we ti mũkũrũ na kĩrĩa tuti expect atĩ nĩ areherera siasa-inĩ any sooner. Tuma hau rĩ, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, irrespective ya succession politics mwena ũrĩa wa Nyanza rĩ, twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũroka mwaka ũyũ wa 2027, na tũgĩũka mwaka ũyũ wa 2027 rĩ, Raila angĩkaingĩra ballot-inĩ rĩ, kĩũria nĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Kalonzo nĩ agetĩkĩra? Martha Karua nĩ agetĩkĩra? Tondũ andũ acio nĩ marambĩte makahana ma backup, no tũkĩaragia ũguo ĩ, Martha Karua ona ndagĩrĩirwo kwaria, arĩa angĩ makĩaria, tondũ kura iria nginya atwarire polling station ciake rĩ, citiiganĩte kũgũra mũtu. Nĩguo, ta rũgamĩra hau, na ndĩraririkana mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karua, nĩndĩronire tweet yake mũthenya wa ira. Na ngĩrĩkĩrĩria hanini rĩ, Kalonzo nake nĩ araumire na arathiĩ mwena ũcio wa Nyanza, na arauga atĩ andũ arĩa marauga atĩ anga Raila nĩ akũrire kĩ, Kalonzo mwenyewe nĩ Magatetagĩra baba. No ndamenya he kĩndũ kĩmwe maronire, tondũ kũngĩrarekirwo conversation ĩno ĩthiĩ, rũrĩrĩ rwa Luos rũngĩatawanyika ta mai ma therũ. Ũguo hau harorete ũyũ akiuga nĩ ndĩrenda gũtuĩka ũyũ, nĩarenda gũtuĩka, tondũ mangĩkahota kwĩ consolidate besides another candidate ũngĩ atuĩke tarĩ we kingpin wa rũrĩrĩ rũu rwa rwa Luos rĩ, nĩ hangĩatake kahinda kanene. Ngwĩciria rĩu Kalonzo maronire atĩrĩ, meka mathabu mao marona atĩrĩrĩ, twaga kwĩrora haha, haha nĩ tũkũra. Na rĩu nĩkĩo Kalonzo aragĩkaga ũguo. Rĩu tũkerete kuona dynamic cia mwena ũcio igaplay atĩa 2027, tondũ Raila akiuga nĩ arĩ o ballot-inĩ atĩ athiĩ president, ndingĩona ũrĩa angĩ deputize Kalonzo. Nona ndikĩũĩ ũrĩa agatigĩra hau. Na ningĩ arega Kalonzo ahota gũkarega. Na kwĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ tũgũka hau wĩtagwo master of the nowadays politics, mũndũ gwĩtwo Ruto. He is using something called divide and rule, na tũkũroragia mũno ake. Tũtanakinya hau rĩ, enda tũrũgamĩre hau ha kĩndũ gĩtagwo Nyanza. Wa mbere, tũmũrĩke maũndũ matatũ. Wa mbere, ũteti wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyanza, mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ona akiugaga agũkorwo o siasa-inĩ, no kũringana na mũndũ gwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta, mbara ĩrĩa yakorirwo akĩhũra auga nĩ egũkorwo ũteti-inĩ. Na warora mĩaka yake na waringithania na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, harĩ ona ngũrani nene mũno makĩria. Tũranie nĩ arerete thuna cia kũigana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyanza, cingĩkorwo cikĩmũrũgamĩrĩra ehere ũteti-inĩ kana ona arĩ ũteti-inĩ in the backstage. Kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wa kĩama kĩa ODM. Kĩama kĩa ODM, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga angiuga nĩ kweherera kĩama kĩama-inĩ kana gũkorwo mũnene wa kĩama gĩkĩ, no ũngĩkorwo ũgĩtigĩrwo kĩama gĩkĩ. No ahutie kaũndũ kega mũno makĩria. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ngwenda ũhutie, ũhoro wĩgũmainie na ngwatanĩro cia ciama gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũkoretwo twĩna ngwatanĩro nyingĩ, na ngwĩciria master wa ũhoro wĩgũmainie na ngwatanĩro twĩna mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi nĩ aroneka nĩ amũkire mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Azimio nĩ ĩkarũgama, tondũ nĩtuonete ũhoro wa CORD, nĩtuonete iria ingĩ ciothe cirũgamĩte na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Hihi ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ ĩkarũgama, nĩ ĩgwĩtiria thutha wa 2027? Nguga ũguo tondũ wa kĩrĩa wakorwo ũkiuga kĩa Martha Wangari wa Karũa. Ndarora tweet yake ya mũthenya wa ira, arauga, "Niĩ ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa NARC, ndĩ mũmemba wa kĩndũ mareta kamwene, ndĩramenya kana nĩ ngwatanĩro kana nĩ kĩama, nĩ gũtwĩra, na ndĩ o mũmemba wa kĩndũ gĩtagwo Azimio." Ĩndĩ the last thing arakorwo akĩgweta, hihi gũgũkorwo ũgĩtiganĩrwo na njĩra ĩhana atĩa thĩinĩ wa maũndũ macio matatũ? Wa mbere njuge ciaca-inĩ, tondũ nĩ woria kĩũria kĩega mũno na woria atĩ kana baba nĩ arerete thuna cia kũigana. Wa mbere reke ngwĩre, ciaca-inĩ kahinda kau njikarĩte ho, ndigĩikarĩte mũno rĩ, no nĩ njikarĩte kũigana ona ici nini haha. Gũtirĩ hĩndĩ siasa atĩ mũndũ agakuoya atĩ akũnengere. Tugaga power is never given, it is taken. Ũndũ ũngĩaga we mwenyewe wĩ package, wĩ compose wega, gũtirĩ handũ ũgathiĩ ũgathakwo. Ta rĩu ona tũngĩrora atĩrĩrĩ, kwĩ wanasiasa aingĩ, by the way. Rĩu no njarie ũhoro wa mũndũ ta Babu Owino. Babu Owino ona ũngĩmũrora, ti atĩ nĩ akoragwo na say nene mũno kĩama-inĩ kĩa ODM, no Babu Owino auga ndĩrenda gĩkĩ, ndaroraga thutha, athiaga kũbulldoze. Na thaa ici nĩtũramuona gacĩra karĩa kegerete ga kũhũra Sakaja, agĩciria nĩ akoya kĩa gavana. Ona niĩ no njuge, by the way, ndamenya Babu Owino rĩngĩ aracaria kĩu kĩa gavana nĩgetha agacaria mbia cia gũkarũgama kĩrĩa endaga gũkarũgama. So ndarora mwena wa Azimio rĩ, njuge, you see, Raila kĩndũ kĩmwe ingĩmũhe, okorwo no tũmũhe gĩtĩo nginya history-inĩ cia bũrũri witũ, tondũ nĩ ahotete gũ consolidate na akahota kũiga kĩama kĩa ODM nĩkĩo, I guess, the longest party so far ĩkĩrĩ kuo, no atĩ no ũngĩtigĩrwo. Kĩũria kĩnene kĩa gũkũria atĩrĩrĩ, by the way, niĩ nĩ njũĩ kũiganania kĩama na kũhota kũmanage kĩama, atĩ nĩ wahota gũ consolidate pressure ĩyo na kĩrĩa, na atĩ andũ othe magakorwo me kĩama-inĩ na gũtirĩ na ũregani, nĩ ũndũ ti ũndũ mũhũthũ, tondũ nĩ ũgũkora rĩmwe we nĩ maumire aya nĩ marenda ũũ, gũthire ũũ. So niĩ ingĩrora mũno, ũngĩona atĩ baba, nginya ũngĩrora mũndũ ta Wadai, atĩ nĩwe waheirwo gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo minority leader, na ndĩrarikana ona hĩndĩ ĩyo kwakĩrĩ na ngucanio mũno kĩama-inĩ kĩu. Niĩ no njuge Wadai, kũringana na nginya ũrĩa Oburu Odinga arakĩaragia, Wadai nĩwe ũhana ta angatigĩrwo. No ndigũkũhenia, atigĩrwo na niĩ ũrĩa ndĩrakĩandĩkire na njokere ngĩhana atĩ baba nĩ auga nĩ ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ ona ũrĩa ugaga atĩ rũrĩrĩ rũu rwa Luo atĩ nĩ mabuataga, rwa tũgĩtaga mera, atĩ nĩ mabuataga mũndũ ũgwĩtwo baba, ndigũkũhenia, ũgakora kwĩ mũndũ ũngĩ waumĩra na hau nĩ ageria gwĩka atĩa, we kũhana tarĩ we kingpin. Twĩna wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Twĩna andũ ta Babu Owino, twĩna andũ atĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo governor Gladys Wanga, acio othe no marakauntwo harĩa kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa atĩ no kingpin. Twĩna governor ũyũ wa kũrũ wa kĩrĩ wa gũkũ Nairobi. So acio othe ũngĩrora rĩ, kila mũndũ nĩ arageria gwĩ position. Na niĩ ndigũkũhenia, tiga nĩ hanini na nĩ njũĩ nĩ ũrĩa gwathire ũru. Okorwo governor ũyũ wa gũkũ Nairobi wa mbere, okorwo nĩ athire akĩhotana kũrĩa Homa Bay, angĩahotanire thaa ici angĩrĩ threat nene mũno, tondũ wona angĩakorirwo ahotana na ti kĩama kĩa ODM, mũndũ ũcio ndangĩhũthio nginya na mahinya marĩa namo. Tume hau njuke ciaca-inĩ icio tũkĩaragia ũhoro wa succession, reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ. Tũkĩaria ũhoro wa succession politics, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na thendi, ona tũkĩmwĩraga atĩ no atuĩke gũ succeed, gũtirĩ kĩndũ akona. Rĩu ũngĩrora mũndũ ta nginya Gachagua ĩ, onokorwo ndingĩambe gũtiga mwena wa Mount Kenya rĩ, andũ acio matũraga mekaga bargaining na mbia iria maigagĩrĩra metha-inĩ. Rĩu mwaka wa 2013 nĩ njũĩ hĩndĩ Uhuru akĩrũgama, andũ matiũĩ, no nĩ njũĩ ona ũngĩbuatĩrĩra history, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua augire ciaca ciothe cia Nyĩrĩ mũndigĩre, na hĩndĩ ĩyo ona ndarũgamaga. Gachagua ndarũgamaga, brother yake nĩwe warũgamaga governor, no Gachagua nĩwe wa finance ciaca ciothe cia Uhuru cia 2013. Kũu tuma hau tũke 2017, ona hau no aigĩrĩire kĩndũ kĩngĩ, ona ũgĩona agĩũka kuoya gĩtĩ kĩa deputy president nĩ kũigĩrĩra. So nĩ tondũ icio nĩ factor nyingĩ tũngĩrora mwena nginya mwena ũcio wa Nyanza, na ciaca no igũthiĩ na mbere gũikaikanio. Njoke njuge Nyanza ĩrorete harĩa Mount Kenya ĩrorete, ona harĩa Mount Kenya thaa ici rĩ, tondũ twĩna kĩũria kĩnene kana twĩna kingpin kana tũtirĩ, na nĩ tũgũkĩrora handũ hau. So those are the dynamics ũrĩa ndĩrarora mwena wa Nyanza. Ndirona so far so good. Raila, yes, nĩ cunning na wise gũtigara hau, tondũ ndigũkũhena ti andũ aingĩ mangĩenda gũthaka. Ndĩrona Babu nĩ arakĩambirie kwĩrwo nĩ araikaikia kĩrĩa athire handũ na araikara thĩ arauga, niĩ gũtirĩ ũndũ ona ingĩciria atĩ wakuoya mathaga ma wathani, atĩ baba arĩ o hau aikarĩire thĩ nona agetua royo, nĩ aramenya angĩhĩtia acomoke hanini ahota kũnyarirwo mũno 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 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio. Twarora Babu by the way, tondũ ngĩrora nginya akĩrĩkoragwo na scandals, akiuga scandal, ndũgecirie atĩ macira mangĩ meheraga o ũguo. Bargaining harĩa gũgathiĩ gũgatuĩka twacirwo ũũ, tarĩu nginya rĩngĩ bipartisan nĩ cira ũyũ weherio, gũthiĩ ũthiĩ no no ona tondũ politics njugaga nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo blackmail. Blackmail nĩ ĩrutaga wĩra mũno. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo coercion, nĩwona, na rĩu maũndũ mangĩ factors ingĩ yoyoka haha. So icio ciothe ciarehwo rĩ, no ũkore mũndũ ũratũire ciaca-inĩ nĩ eherio matrix-inĩ ĩyo. Tũke Mount Kenya. Tutanoka Mount Kenya rĩ, enda twambe tũgere hau hakuhĩ na hau. O hau na hau. Ndaigua gabuku kau ũrathoma rĩ, nĩ ũgũtarĩria cũcũ makĩria ũhoro wa coercion na maũndũ macio mothe. Tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Western. Western makoretwo makĩhunjia kĩndũ gĩtagwo unity na njĩra nene mũno makĩria, no ndiramenya kana nĩ kunĩka maunĩkĩte. Kwĩna disunity ĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩnguĩte auga kaũndũ ge mwena president witũ ihinda rĩrĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Mũndũ ũgwĩtwo president he hĩndĩ aceranga kuo mũno. Tũkĩona ningĩ aheana wĩra kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala, ũrĩa warĩ senator wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kakamega. Na kũrahana ta kwĩna ngucanio gatagatĩ ga Thuna na arĩa makĩrerete Thuna ĩno, makĩgeria kwĩrwo inyuĩ ingĩrai kambĩini ĩno, mwaga kũingĩra tũgabanga na harĩa mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hihi nũ ũrũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo mwena ũrĩa wa Kakamega, mwena ũrĩa ũngĩ wa Western ĩrĩ yothe? Na hihi mũthĩgi no ũnyitanĩrwo, tondũ harĩ ona kĩũria kĩu kĩa mũthĩgi wa Western no ũragayana nĩ kĩenyũ kĩenyũ, nĩ kũnyitanĩrwo kũnyitanĩrwo ĩ, kana gũgũikara atĩa kũrĩa Western? Okay, thank you mũno. Ona itanoka Western rĩ, ndĩkĩrĩrie na Nyanza. Njuge ũngĩririkana wega rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu kũrĩa Siaya rĩ, tũĩ gavana ũrĩa wĩkuo nĩ Orengo, James Orengo, mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ na njĩra nene mũno, no arĩ hakuhĩ nginya kũhotwo nĩ Gubo. Gubo arĩ hakuhĩ kũmũiga thĩ na hĩndĩ ĩyo arĩ independent. Tuma hau ĩ, ndĩrakwĩra president rĩ, ona itanoka maũndũ maya mangĩ mothe, ũkũ kwĩ president mũkari, twanakorwo gĩ siasa-inĩ gĩkĩ, mũndũ mastered the art of politics, mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto. What is he using? Aratũmĩra kĩndũ gĩtagwo divide and rule politics, na niĩ ndigũkũhenia, kĩndũ kĩngĩ tũtikariganĩrwo, mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto 2007 rĩ, manyitanĩte na rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rwa Luos. Kuga atĩ methũ next kĩama kĩu kĩa ODM kĩu kĩho thaa ici, he hĩndĩ William Samoei Ruto arĩ kĩ? Arĩ mũnini wa deputy party leader wa ODM. So mũndũ ũyũ ti atĩ nĩ erigĩrĩirwo maũndũ mũno make ma ODM, so nĩ oĩ harĩa angĩthiĩ aingĩre ahutie na ahote kũgucia andũ, na nĩ njũĩ nginya andũ amwe me kĩama-inĩ kĩu kĩa ODM nĩ Arata ake tondũ marutithanĩtie wĩra nao, magabanga siasa hamwe. So mũndũ ũyũ ena advantage nene mũno. Tũrakĩonete kĩama kĩa UDA kĩgeretie kũingĩra mũno kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Nyanza na njĩra nene nene mũno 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 mũno. No na Raila akĩmenya guo ĩ, okorwo no ĩringane kwarĩ na sijui Luo Festival, kwarĩ na event mahũraga kũu, games kĩ cia county icio inya. Atongoragia nĩ mũmbunge wa Lang'ata. Exactly. Na Raila magĩthire kũu magĩcemania nĩkĩ? Nĩ ũrĩa onete mũndũ gwĩtwo Ruto ona aingĩrire mo na aingĩrire bedroom na aingĩrire bedroom mũno ya baba, makĩmenya atĩrĩrĩ, reke rĩu tũgĩũke tũgĩke atĩa, tũgĩcenjie hau. Rĩu tume hau divide rule and rule ĩno, politics ya Ruto rĩ, rĩu ĩingĩrĩte na ĩcacĩte mũno kũrĩa gũgwĩtwo Western. Tũngĩrora wega rĩ, niĩ no njuge mũndũ, he mũndũ by the way ũrariganĩrĩka mũno ciaca-inĩ ici. Ah, ndigũkũhenia, akirĩte o ũguo no ti mũhũthũ, ona okorwo akĩrĩ na mathĩna make. Mũndũ wĩtagwo Sakaja Johnson arĩ o Nairobi, no ndigũkũhenia ũcio waga kũrorwo ahota wahĩtũka through gatagatĩ kao. So tukĩrore ciaca cia Western, this is a Luhya community, na tũngĩrora Luhya community rĩ, nĩ makoragwo na sub groups, no ta Kalenjin, no na nĩ makoragwo na sub groups, na nĩkĩo ũkoraga by the way rũrĩrĩ rwa kĩndũ gĩgwĩtwo Luos nĩ raithi kũ unite, tondũ kĩ matirĩ sub group ũguo, o no kũnyita manyitania ngwĩciria na Suba, na nĩ kũ rũrĩrĩ rwa Suba rũrorete gũthira. Na tũngĩrora na mũndũ gwĩtwo Mary Odhiambo, ũcio acio othe nĩ a rũrĩrĩ rũu, no rĩu metaga kĩ? Metaga Luos tondũ maingĩranire mũno makĩhana ta ma digest ma absorbwo within the Luo community. Rĩu tuoka rũrĩrĩ rũrũ rwa Luyas rĩ, ũkoragwo na sub tribes nyingĩ mũno, nĩkĩo rĩu andũ aingĩ ũkoraga magĩcengeregete. No tũrĩa tũngĩũka Mount Kenya tũkorwo twĩna Gĩkũyũ, twĩna Embu na twĩna Meru harĩa na Tharaka, nona rĩu nĩguo makoragwo mahana rĩu makaga gũkorwo na ũrũmwe ũcio. Twacoka twarora hau rĩ, nĩ tuone mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na Musalia Mudavadi. O niĩ ngwĩciria rĩ, harĩ ũgĩ wao kivyao makoragwo naguo. Ndũkuona mũndũ ũgwĩtwo Wetangula ndarĩ etĩkĩra gũtirania kĩama gĩake gĩake gĩa Ford Kenya. Tume hau tũrore mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, nake atũire kĩama-inĩ kĩa ANC. Na tũngĩririkana wega, Secretary General wa kĩama kĩa ANC arĩ Cleopas Malala. Malala. Cleopas Malala nĩwe ũtũire Secretary General wa kĩama kĩa ANC. So andũ acio matũire ũguo na ũguo ũrakiuga mũgĩthĩ kũgayanwo rĩ, na ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Alan Cheruiyot, ũyũ nĩwe majority leader wa kĩndũ gĩgwĩtwo Senate, nĩ ararĩ kũu na arameraga wega, akamera rĩu inyuĩ mwaga gwĩbanga, wa mbere ithuĩ tũtĩstĩte gĩtĩ gĩkĩ gĩa president maita macio merĩ, na mwaga gwĩbanga rĩngĩ, niĩ ndĩ ta Alan Cheruiyot ndahota gũgagĩtĩsti mbere ona inyuĩ mũgĩtĩstĩte. Mwaga kũnyitanĩra, twahota gũkoya gĩtĩ gĩkĩ inyuĩ mũtigwo haha. Nĩguo arameraga akamera atĩrĩ mũbatairwo kũrarĩ behind atongoria arĩa meho. No rĩu thĩna onake rĩ, ndarauga mũtongoria rĩho, arauga arĩa meho, tondũ arĩa aramucaria na ndangĩenda kũhati in one of them. Warora mũndũ ta Wetangula rĩ, maragĩtũire senate na mũndũ gwĩtwo Alan Cheruiyot. Twarora Musalia Mudavadi rĩ, nĩ tũĩ history yake. No njuge ũmũthĩ, njuge rũrĩrĩ rwa Luyas, and I can say with confidence, gũtirĩ hĩndĩ rũkayunĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi. Andũ acio matũire politics-inĩ na nĩ maremirwo gwĩka ũguo, so don't expect something new. No gũkire kamũndũ kangĩ, kana gathuna kau ũreta ũguo oke ama consolidate. Tũcoke tume hau tũrore mũndũ ũgwĩtwo Cleopas Malala. Cleopas Malala nĩ kĩama-inĩ kĩa ANC. Nĩwe thuna ĩno ĩkũnyitania andũ. Ha, tũrore hau nĩho ndĩrenda kũrora. Wa mbere rĩ, Cleopas Malala nĩ athiĩ arũgama gĩtĩ kĩa kĩndũ gĩtagwo governor wa kũndũ gwĩtwo Kakamega. Na tutanariganĩrwo hau, andũ matikariganĩrwo, mũndũ ũgwĩtwo Cleopas Malala aumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa MCA. Arĩ MCA kĩndũ mwaka wa 2013, agĩũka akĩrũgama 2017 senator, akĩhota. Auma hau nĩ tondũ wa vibrance yake, rĩu arorete kĩa governor, agĩkwo kaũndũ hau nĩwana mũndũ ũgwĩtwo Paranya. Hena thĩna na optics ingĩ cia cia rũrĩrĩ rũu rwa Luyas. Bado tutikariganĩrwo Raila ena say nene mũno kũu, tondũ akina Oparanya, akina Eugene Wamalwa, acio othe na kũu ndũngĩmahũthia. Na Sifuna. Nona acio acio ndũrĩ marĩ Azimio na ndũngĩmahũthia. So rũrĩrĩ rũrĩa kũ unite rĩ, harĩa ona gathabarĩ ũcio nĩ wa mbere, harĩa ona gathabarĩ kanene mũno, tondũ ndũngĩhũthia Oparanya. Na nĩwonire nginya ũrĩa ekire Cleopas Malala. Ona thaa ici niĩ ingĩũrio na tũkĩaragia ũhoro wa siasa cia Luya rĩ, Oparanya no athikĩrĩrio mũno gũkĩra Cleopas Malala. No rĩu Cleopas athire akĩrũgama kĩa gavana akĩgũthithio thĩ. No Ruto akĩũhĩga akĩmenya ndiakuwa nĩ master wa divide and rule, akĩona haha ndaga gwĩbanga, haha ndaga gwĩbanga rĩ, ndahota gũgaba na ndahota gũikario metha-inĩ ngerwo ĩka ũũ ngeka, tondũ ndirĩ na otherwise na nĩndĩrenda andũ aya ndikũhenia andũ a rũrĩrĩ rwa Luya maga gwĩbanga o ta ithuĩ Mount Kenya, nĩ magabangwo, tondũ wa rĩrĩ Ruto amastĩte atĩa? Etaga Wetangula na hau thutha wa hema e wika, akamwĩra atĩrĩ, ndĩna kanyama gaka gaku. Ageta Musalia, akamwĩra, ndĩna kanyama gaka gaku. Ndarĩ etĩkĩra atĩ rũrĩrĩ o ruothe ruke metha-inĩ ruge tũrenda ũũ no ũũ. Enda etaga mũndũ ũmwe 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 ũmwe. Arendaga gwĩta haha kando, ndeta PM na haha kando, gũtirĩ hĩndĩ mũka unite. Ngũtũra ndĩmũgũthithanagia ũguo. So weta mũndũ ũgwĩtwo Marara agĩkũgucio agĩtuĩka secretary general wa kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ ũmũthĩ, UDA, onokorwo coalition ĩkĩrĩ kuo nĩ Kenya Kwanza na ciama icio ciothe cikũu. Na thaa ici nĩtwaiguire Cleopas Marara akĩruta mĩario mĩrũrũ mũno, akĩra akina Musalia, akina Wetangula atĩ tigai gũtũra mugaga atĩ ũhoro wa unity. Thaa ici okorwo mũraria ũhoro wa unity, munanĩre twama tũrĩa twanyu, mwatunanĩra mũingĩre kũ? Mũingĩre ngari ĩno tũthiĩ twĩ hamwe. Ah, ndigũkũhenia, warora ciaca icio rĩ, ngona Musalia na Wetangula nĩ andũ ogĩ mũno, tondũ niĩ nĩ ngũka tũingĩre mũrĩma-inĩ nguonie mistake twekire nene mũno, nene mũno, nene mũno, nene mũno. No tũtikũhũthia mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, tondũ mũndũ ũyũ nĩ atũninĩire ciama ciothe cia Mount Kenya. Na ti kuga na ti kuga atĩ ndangĩnina iria cia kũrĩa Western, tondũ ena power play thaka mũno. Wa kerĩ, ndigũkũhenia, Ruto araugire tondũ ithurano, kwĩna thurano by the cia grassroots leaders a UDA, Dithemba ĩno ĩroka. Araugire citikũrũgamio na MP othe na kĩ marũgamane. Ndigũkũhenia, kĩndũ kĩmwe nĩ ingĩrora mũno Ruto, tondũ he ũndũ irahanaga ta cigũkorwo na ngahĩanio na Ruto, ti atĩ ndaramenya gũkorwo na ngucanio nene mũno. Ũngĩrora hĩndĩ kũrathiĩtwo gũkũ Mombasa rĩ, tuonire mũndũ ũgwĩtwo Jicho Pevu na mũndũ ũgwĩtwo Omar Hassan, ũrĩa wakĩrũgamaga Wa Yala. Ũyũ wakĩrũgamaga gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Mombasa, nĩ marumanirie mũno na marumania kĩ kiugo kĩama kĩnjĩre atĩrĩrĩ, tuoka hĩndĩ ĩno ya Dithemba gũgĩcagũrwo grassroots leaders ũcio rĩ, ndigũkũhenia, kaunti ciothe gũgakorwo na haranio. Nĩkĩ? Kila mũndũ nĩ arenda kũ have control ya kĩama. Ĩndĩ koretwo kĩama-inĩ kĩu kĩa UDA na tũgĩkwo ũrĩa twekirwo Nyandarua, na niĩ ndigũkũhenia, twekirwo ũguo tondũ tũtiarĩ na control ya kĩama kĩu. Kumbe mũndũ wothe wĩna kĩonoki gĩa gũkarũgama 2027 egũkorwo akĩbanga, akĩmenya okorwo nĩ kĩama gĩkĩ ngarũgama nakĩo. Ndenda nake Ruto arenda gwĩka atĩa? Arenda haranio ici irũo tene nĩ tene ciarũo rĩ, akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njamba, ĩno nĩyo mwera, nĩwona, nĩgetha ahote kũmacengeregetie, nĩgetha tukĩrora harĩa 2027 rĩ, ndakanakorwo na ihinda iritũ. This man is very smart and very brainy, ũguo nĩguo gũkĩhana. So Western rĩ, Cleopas nĩ arakĩririe ũguo na ngarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wamũrera Wetangula, Moses na Musalia Mudavadi nĩ oka gũikĩikĩria kanua. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ, siasa by the way is a matter of convenience, tondũ ndamenya ikarĩtio handũ akerwo, ndakwĩra ũthiĩ uge ũũ, ndakwĩra ũthiĩ uge ũũ, ndakwĩra ũthiĩ wĩke ũũ, nona na agathiĩ aka excite. Ta njĩra, Cleopas Marara athiĩte kũrĩa kwao agĩthiĩ kwĩra atĩ tondũ thaa ici na ndaiguire nginya mũndũ egwĩtwo Osoro maraugire atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo honeymoon nĩ ĩrathirire. Honeymoon ya gũcaria thirikari ĩno rĩ, nĩ ĩrathirire, atĩ thaa ici okorwo nĩ mũndũ mũcaria atĩ matũraga maugaga ũhoro wa unity na gũtirĩ unity marenda. Arauga atĩrĩrĩ, thaa ici magĩrĩirwo kwĩra atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwao atĩ barabara iria tũmũcarĩirie, barabara iria atĩ twĩkĩte atĩa, maendeleo marĩa tũrehete, agacoka agathiĩ o mwenyewe akauga atĩ nginya ithuĩ tũtinaheo atĩ KDF. Njũrie kĩũria kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Cleopas Marara rĩ, ndarĩ thirikari-inĩ? We ndangĩhota gũtwara indo icio kũu? Nona ici siasa cia kũhenia mwananchi nĩcio iroka. Ndigũkũhenia, rũrĩrĩ rwa Ruya rũgwĩkwo kuoguo, rũgũtayũkana ta mai ma therũ kũrĩa. Na Ruto gwĩka ũguo nĩgetha ahote atĩrĩrĩ, gũgĩkinya 2027 akameraga rũgai, makarũga, ĩkai, karoga, tondũ matigakorwo na thaa ici. So Ruto is ensuring no community in this country ĩgũkorwo ĩ united. Tume hau rĩngĩ tũkĩingĩre mwena ũyũ witũ. Tũtikambe kũingĩra Mount Kenya tondũ kĩũria ndĩroria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Raphael Gĩcana wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rwĩno. Tũtanarũga, ndaigua rĩu kĩũria kĩu, kiugo kĩu nĩ ũgĩcokerete, kũharagana ta mai ma therũ, maita merĩ. Tũigue kana nginya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Eastern kana noguo gũgũthiĩ. Aroria atĩrĩrĩ, I'm waiting to hear the kingpin of Ukambani, mũno makĩria tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, ta ũrĩa ũtarĩrie kwĩna ũhoro ũyũ wa ndiganĩro. Tuonete ta seneta mũndũ wa Mbua, nĩ akoretwo very vocal kũrĩa thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa mwena wa kĩama gĩkĩ. Nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo Mutua, nĩ kũririkana arĩ gavana wa kũrĩa Machakos. Nĩ tuonete akĩgeria gũcoka kuo no akiuga, "Ĩ, reke ciambe cigane," akĩheo wĩra mwena ũrĩa ũngĩ. No tuonete atongoria aingĩ mũno makĩria kũrĩa ikamba-inĩ, na tũkona ta onakuo kwĩna ngayũkano. Ũngĩrora kaunti-inĩ ya Machakos, for example, nĩ amwe arĩa mathurirwo na Azimio no marasupport mwena wa thirikari. Wathiĩ kaunti iria ingĩ naguo kũhana ta kwĩna ngayũkano ĩyo. Mũthĩgi ũyũ naguo ũnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ihinda rĩrĩ, no ũngĩrora kura ciao, ihinda rĩu rĩrarĩ ho, mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto no ahotire gũkorwo akĩgaya kĩndũ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ gĩa ikamba-inĩ. Kũrorete kũ? Na hihi mũthĩgi ũyũ angĩkorwo nĩ ũkũneanwo kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, kwĩna mũndũ ũngĩnengerio mũthĩgi kũrĩa ikamba-inĩ? Okay, ndarora mwena wa Eastern rĩ, ndikuona ta kwĩna thĩna mũnene. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, community ici citarĩ ciahota gũkorwo atĩ cikorwo citakorwo na numbers rĩ, ũngĩrora nginya mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo Northern Kenya rĩ, ũngĩrora mĩena ĩyo rĩ, immediately gĩthurano masapotaga mũndũ. Ta rĩu tũngĩrora mũndũ ta Abdi Guyo akĩrĩ MCA kũrĩa mwena wa Kayole, auma hau agĩthiĩ akĩrũgama Isiolo na agĩtuĩka governor. Ararũgamĩte na Jubilee na ararĩ mwena wa Azimio thĩinĩ mũno, nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na baba, by the way. No immediately maingĩra mwena ũcio matikoragwo na otherwise, makoragwo gwĩka atĩa? Kũingĩra thirikari-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ o nĩ moĩ wega itĩ iria mangĩona matingĩhota gũka gũtetera itĩ ici nene gũkũ kĩrĩa-inĩ. So mehotagia mehocagia na thirikari nĩgetha makorwo na development iria marakĩona any minute, na ũngĩmarora ũguo nĩguo mahanaga. So tũngĩrora mwena ona wa ikamba-inĩ, tũngĩrora ona rĩ, nĩ tũkĩonete mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũndũ gwĩtagwo Machakos, Wavinya Ndeti, na gavana wa kũndũ gwĩtagwo Makueni, Alfred Mutua. Ti Mutua, ti Alfred Mutua, etagwo atĩa? Mutura Kilonzo Junior. Junior. Mutura Kilonzo Junior. Acio othe rĩ, nĩ very, to me, I can call them very mature leaders, tondũ rĩrĩ nĩ moĩ wega thirikari ĩrĩa ĩ wathani-inĩ nĩ ya William Samoei Ruto na gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia ũguo, na nĩ moĩ okorwo nĩ marenda maendeleo, hau noho mangĩka atĩa? Mangĩmaruta. Na niĩ ingĩrora, by the way, ta siasa cia mũndũ ũgwĩtwo Mutura Kilonzo Junior, very smart, tondũ oka nĩ ũĩ kũ embrace ũtongoria ũrĩ ho, na nĩ bado nĩ mũndũ very loyal gwĩ kĩama gĩake. Ona Wavinya Ndeti noguo, onokorwo nĩ mara embrace Ruto na makarutithania wĩra nawe, nĩ tondũ moĩ atĩrĩrĩ matangĩkĩhota gwĩka ũndũ ũngĩ, by the way. No ndigũkũhenia, rũrĩrĩ rũrĩa rwa ũkamba-inĩ nĩ rũĩ atĩ Azimio they owe those people. Nona na kwĩna mĩario ya atĩ kĩ Kalonzo no atuĩke kĩ, no akorwo akĩrũgama gĩtĩ gĩa president akĩbakwo kuma mwena ũrĩa. So ingĩrora mũno rĩ, rũrĩrĩ rũu ti rũru mũno. Rwĩ somehow consolidated. Nĩmacokanĩrĩire. Nĩmacokanĩrĩire mũno he Kalonzo. Gũtirĩ ndũngĩona njikaikanio icio nene ũrona ta Western. To ũrĩa ndakwĩra, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ekũhakikisha ndanareka ũguo, no korwo kũu ndarĩ arahota gũpenya wega mũno, atĩ mũndũ strong mũno atĩ tũngiuga atĩ ũrahota kũmaharagania rĩ, na Alfred Mutua nĩwona onake no akĩigirwo thĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wavinya Ndeti. So hau ndarĩ arahota kũingĩra mũno, no korwo rũrĩrĩ rũu nĩ rũgĩ gũ consolidate behind Kalonzo for the last time, maybe for the, tukĩmere for the last time, makĩone kĩrĩa mangĩhota gwĩka atĩa. Kuona. Kuona meta rũrĩrĩ. Makĩaga ũguo ndio harĩa mekũrora. So kũu no njuge gũtirĩ na thĩna mũno mwena ũcio wa ikamba-inĩ. Yes. Ona gũtuĩka gũtirĩ na thĩna, nĩ njĩrĩgĩte kuona mũndũ gwĩtwo mũnini wa president, kĩmenya ndirakĩmenya kana no mission ũcio ũrakorwo ũkiuga, akĩmera kũrĩa kwa bipartisan rĩ, nĩkĩ kĩanyu gĩkuo? Kĩũria kĩega mũno. Tũkũmahũrithania mĩtwe ko. Nona no akĩũria ũguo rĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, kaĩ mũkĩgu, arahakikishire nĩ amaigĩrĩra kũ, nĩ amaigĩrĩra metha-inĩ. Nona na akageria mũndũ ũgwĩtwo deputy president, na akageria atĩ rĩu kũmarutĩra thiri atĩ sijui Kalonzo nĩ okĩte gũkũ State House, nona kũmonithia atĩ mũndũ ũyũ ona ndatinyua aratetera, nona. No niĩ njũĩ, by the way, Kalonzo no akorirwo e mũkĩgu mũno atĩ ũkorwo metha-inĩ, we nĩ ũra control kĩrĩa kĩothe gĩkwandĩkanĩrwo haha na agreement, ũcoke wĩremwo kwĩgaĩra. Nona nake Ruto nĩ very smart, eh. Nĩ amenyire ũrĩa ekirwo hĩndĩ ĩrĩa we arĩ deputy president, hĩndĩ ĩrĩa gwokire maũndũ maya ma handshake, nĩ aigirwo kando. Aramenyire rita rĩrĩ egũkorio graph kaũndũ gaka nĩgetha hakikisha Raila tiwe wĩme wĩ metha-inĩ, nĩgetha ahote ta kũhana ta maiganania na kũhana ta kũmahũrithania. Na ndigũkũhenia, bipartisan ici twaga gũcirora ciahota gũ take 5 years tũgĩkora nĩ nĩ gũcagũrĩra. Tũmũrĩke ndereti ĩyo tondũ kũratuĩka atĩ kwĩna ũhoro ũcio wa gũtindĩka tindĩkwo. Reke tũranie rĩu harĩa tũkuga haha nĩho hakuhĩire mbũri ta tha nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Na ndaigua nĩ ndeto tũtangĩrĩkia tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na ciũria nyingĩ tũngĩũrania nginya kũu tũthiĩte tũrũgĩrĩrie. Ngwĩciria nĩ gwetha kiumia kĩmwe kũrĩa ngwa cia ũteti nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkindĩra ndereti ĩno na njĩra yagĩrĩire. No tũtingiuma haha tũtarĩrie cia Mount Kenya. Hau Na ngwenda nĩguo. ngũthomere kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ kĩũria kĩna ũritũ mũno na makĩria gĩatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Carol Peter. Arauga, "Enough with the flow of words from you, Mr. Mutito." Thank you. But aroria atĩrĩrĩ, "Do we still have Uhuru effect in the politics of the mountain? Say something." Nĩguo arakorwo akĩũria, na ndũkĩongerere ũritũ tũranie atĩrĩrĩ, mũthĩgi Mount Kenya nĩ ũkũnyitanĩra, tondũ kũrĩa nĩ ũronekana ta ũragucanĩrio na ũragucanĩrio. Thĩinĩ wa Mount Kenya tũkoretwo na Uhuru wa Kenyatta. President wa kana wa bũrũri, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president ihinda rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩtũronire akiuga nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩma, ona gũtuĩka ona akiuga ũguo nĩ gũkoretwo kwĩna mbara gatagatĩ gake na maminista arĩa mathurirwo hamwe nake, gũkoretwo kwĩna mbara gatagatĩ gake na president wa tene wa bũrũri wa Kenya, na nĩ tũĩ atĩ ndarĩ arutwo nguo ĩrĩa ĩkĩrirwo nĩ athuri a kĩama kĩama. Kĩũria kĩnene, mũthĩgi wa Mount Kenya no ũnyitĩrĩre ihinda rĩrĩ, na angĩkorwo ndũrĩ ũrakorwo ũkĩneanwo haha tũrauga ha gũ succeed, ũkaneanwo rĩ, na ũkaneanwo andũ mahũkanĩire mũndũ ũgwĩtwo Mũtitũ? Okay, wa mbere niĩ nguga atĩrĩrĩ, by the way, nĩ regete mĩtheko completely thĩinĩ wa Mount Kenya, na niĩ ndĩ ta mwanasiasa no njuge, by the way, ũbatara gwĩciria kerĩ. Wa mbere, niĩ ndikũhenania, Kenya Kwanza na atongoria aitũ othe arĩa marũgama na Kenya Kwanza mekire mistake nene mũno, tondũ rĩu harĩa akinyĩte no mũhaka tũciarie. Twaga kwaria, twĩ ta njamba cia rũrĩrĩ, he handũ tũgũthiĩ tũre biũ. Wa mbere rĩ, nĩ twaria ũhoro wa mũndũ ta William Samoei Ruto gũkorwo e kingpin wa kĩndũ gĩtagwo mwena ũrĩa wa Kalenjins. Ingiuga Ruto nĩ kingpin, ndihĩtĩtie. Tũrore mwaka wa 2013, 2013, 2013, president magĩbanga na arĩa mabangaga nao siasa nĩ mekire makĩona atĩ nĩgetha tũhotane gĩthurano gĩkĩ, rĩu nĩ mathabu tuga, politics is a game of numbers. Nĩ mekire mathabu mao makĩona atĩ nĩgetha tũhotane gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka tũkorwo na 66% ya kura cia Rift Valley, na nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo kwanza gwakoretwo na clashes cia 28, na tũgeciria atĩ mũndũ ta Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto matingĩnyitana. So no mokire magĩcoka hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo tũkĩũĩ history ya Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto, andũ acio manarutithania na matũire kano me hamwe. Ona hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aconsideraga defeat mwaka wa 2002, makĩrĩ hamwe na Ruto, so ti andũ mariganĩtwo mũno, ũrata ũrĩa wakĩrĩ oho na magĩgĩũka hamwe. So mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta athiĩ kũbargain na mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, na nĩ tũĩ wega, athire akiuga nĩ nusu nusu, ĩrona ti nusu mukate, nĩ nuthu ya thirikari. Akiuga okorwo nĩ minister 21, 11 akwa na 11 ake. Akwa. Na Ruto ndamakaga, na thaa ici nĩwe president, na nĩkĩo njugĩte, by the rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũgũbatara gwĩciria kerĩ. Twĩ ta Mount Kenya nĩ tũgũbatara gwĩciria kerĩ, tondũ rĩmwe rĩ ũkoraga atĩ tũrarĩki tũgĩtũire na president, no rĩmwe rĩrĩa tũthiaga hana ta tweyenda rĩ, nĩ kũhũrwo tũhũragwo. Twĩrore William Ruto atũire endete, na thaa ici ndĩna prevent gũtuĩka president. So ona president ũrĩa wothe ũgatuĩka mũgĩkũyũ nĩ akarorera rũrĩrĩ rwitũ, marie makae, bata nĩ twĩbange tũtikaga wathani o rĩngĩ na rĩngĩ. No mũhaka tũkeroraga na tũkeyenda, na kwĩyenda ti kũũru, na niĩ ndĩraria ta njamba ya rũrĩrĩ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ 2013 William Samoei Ruto atuĩkire kingpin nĩkĩ? Tondũ nĩwe waneirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, nyama ĩno nĩ ya rũrĩrĩ rwa kĩ, rwa Kalenjin. Nĩwe wathire kũgaya, agĩthiĩ akĩra Chiri Chiru gũtuĩka CS, ũyũ ng'anie gũtuĩka CS. Ũguo nĩguo mathire makĩbargain na kĩ, na William Samoei Ruto. Ona nduonire Uhuru Muigai Kenyatta agĩthiĩ kũingĩra siasa cia kũndũ gwĩtagwo Kalenjin. Nĩ twĩrore thaa ici. Thaa ici ithuĩ twekirwo kĩndũ gĩtagwo divide and rule. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro agetwo na hau kando, ũka akaneo kĩrĩa gĩ gĩake, akerwo, we mũthuri, we nĩwe ũcontrol siasa cia cia economy ya bũrũri ũyũ, agakorwo na say yake. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akerwo reha kĩrĩa ũrareha, tondũ nĩ akĩigagĩrĩra wega mũno. Rigathĩ nĩ arĩ indo, nĩ akĩigagĩrĩra wega mũno, akerwo reha kĩrĩa ũrareha, nake akerwo atĩ, ah, we twahota gũgakũhe deputy president. Waigũrũ nake akagucio na harĩa, akerwo we nawe tũgakũhe kĩndũ gĩtagwo chairman wa county governors, na kina nginya mũndũ ũgwĩtwo CS ũyũ wa Alice Wahome, akina Moses Kuria, othe marehirwo mũndũ kĩũmbe. Gũtirĩ harĩa rũrĩrĩ rwitũ atĩ mwena wa Kenya Kwanza rwaikarire thĩ rũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuoka na agreement gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo tũrenda. William Samoei Ruto hakikishire Kindiki nĩ direct, Musa na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ direct, mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ nĩ direct. Ndagweta andũ acio othe tondũ ndigũkũhenia. Ona ũngĩrora wa thaa ici, mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto is packaging them as the next deputy president. Mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ, nĩ tũĩ Waigũrũ harĩa arorete, nĩ harĩkia tamu yake ya kerĩ. Mũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, nĩ tũĩ, ona tũĩ ũrĩa athiũrũrũkaga bũrũri ũyũ, na nĩ tũĩ nĩ njamba, ona ĩngĩhota nginya kũgayũkia wathani wa bũrũri ũyũ mũthenya ũmwe. Rĩu njuge atĩa thaa ici? Okorwo nĩ tũrathikĩrĩirie wega, Rigathĩ wa Gachagua eta deputy president witũ, we cannot call him our kingpin. Na rĩu ndĩrauga with authority harĩa tũkinyĩte. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ harĩrĩ nĩ aremetwo na nĩ aninĩtwo mahinya nĩ mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto. Tondũ okorwo Rigathi nĩwe kingpin, ũndũ o wothe ũra happen Mount Kenya ndwagĩrĩirwo kũgeraga direct, wagĩrĩirwo kũgeraga through him. Ũguo nĩguo angĩkorwo empowered, nĩgetha akahota gwĩka atĩa, era Kindiki akamwĩra, we nĩwe niĩ ndakũrĩhithirie gĩtĩ gĩkĩ kĩa gĩa CS wa kĩndũ gĩgwĩtwo security, akera Ndindi Nyoro nĩwe ndakũheithirie kĩama, chairman ũyũ wa budget, maũndũ macio nĩ ithuĩ twakũheithirie. No thaa ici ũrakora atĩa, na wiguire nginya akiuga thaa ici atĩ araugire the soul of Mount Kenya is one, atĩ siasa ici ingĩ nĩ cosmetic, atĩ nĩ cosmetic iharanio ici ironeka haha. Arauga ti cosmetic, tondũ ndikunguga ũhoro wa mbere haha kĩng'ang'a-inĩ njuge ndirĩ ndona Ndindi Nyoro athiĩte event yothe Rigathi wa Gachagua wika. Ndindi Nyoro athiĩ o harĩa Ruto arĩ. Ta we ũrie kĩũria kĩu nĩ kĩrĩkũ? Wa kerĩ, tuke siasa cia kĩrĩa tarĩu ndonire tarĩu Rigathi nĩ marathire makĩiga kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo office cia UDA, atĩ cia Central Region ciratwarirwo Nyĩrĩ. Marora optics icio rĩ, niĩ hakwa rĩ, okorwo nĩ mũgĩ angĩratwarire kaunti ĩngĩ nĩ ingĩũrio. Nona tuma hau rĩ, tũke ta Mount Kenya. Wa mbere, mundu wothe gutuika ati tungihota, ni ndigũkwania ndĩ ta mũtitũ wa Njoroge, ona ni ndĩ mwanasiasa, mũndũ wĩna nginya interest nene bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Njuge atĩrĩ, niĩ ndingĩ consolidate thutha wa mũndũ o wothe atĩ nĩwe kingpin wa Mount Kenya, na ndĩramenya ndangĩhota nginya gũthiĩ kũhota gũconvince other ndũrĩrĩ ingĩ na kabira ingĩ atĩ nĩgetha citũhe kura, tondũ ona ũngĩkorwo tũngĩgũ support ta Mount Kenya, no ndũrahota kwendeka mwena ũrĩa ũngĩ across the board rĩ, tũtingĩhota gũthiĩ handũ. So njuge atĩrĩrĩ, thaa ici nginya wa kerĩ wone nginya Rigathi by the nĩ arakaya na nĩ aramenya ti kwega. Na niĩ nguga atĩrĩrĩ, thaa ici twĩ ta Mau Kenya, tondũ nĩ tuona ũrĩa kũrorete, mũndũ ta Osoro araingĩrĩire Rigathi na aramwĩra atĩ hii siasa ya honeymoon nĩ ĩrathirire, na aramwĩra wega, aramwĩra atĩrĩrĩ, hii maneno ya gũtinda ũkiuga ũhoro wa shareholder rĩ, atĩ ũtigane nayo. Na imagine Osoro ũrĩa deputy president of the Republic of Kenya, nĩwona nginya kwagĩrwo gĩtĩo, no tũramenya Osoro nũ nĩwe chief whip wake wa kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ. Kĩa kĩa UDA, nĩguo nĩwe wĩ harĩa. So akiuga ũguo rĩ, nũ ũrauga ũcio nĩ William Samoei Ruto ũrauga no ngĩona ũguo, no ũkore already andũ aya nĩ maramenya kwĩna handshake harĩa thutha, nĩyo ĩretwo bipartisan ha already nĩ happenete, na nĩguo prepare mara prepare Mount Kenya tũgũtigwo ha, tũgĩciria atĩ ithuĩ twĩna deputy president. So no mũhaka twĩcirie ta ũrĩa na niĩ ndare mũndũ ũgwĩtwo njuge Rigathi wa Gachagua, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia ithuothe. By the way, akina Ndindi Nyoro na akina Icũng'wa, ithuothe twĩ ta rũrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia, ona Uhuru tũthiĩ tunanĩre njũng'wa, tuge atĩrĩ, nĩ twakĩrũire na ciarĩ siasa, na kila mũndũ nĩ athomete na rĩake, nĩgetha ona tũngĩgathi twagakorwo tũngĩgakorwo 2027, leave alone 2032, tũngĩgakorwo 2027 tũhũkanĩtie ũguo tũhana, tũgatayũnyũkia kura citũ, imwe igatwarwo na gũkũ, ici ingĩ igatwarwo na gũkũ, na ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũkaga mũgambo. Wa kerĩ, Ruto na thirikari ĩyo nĩ ĩhotete kũ divide mũgĩkũyũ na mũndũ ũgwĩtwo mũmĩrũ na mũtharaka. Nona tondũ thaa ici tũgayanĩirio atĩa? Kindiki harĩa no gũcainia aracainia haha na maguta, ũkarigwo atĩrĩ, niĩ na njuge we are supposed to think. Niĩ ndanathiĩ kĩgomano hĩndĩ ĩno, nĩgetha tũke siasa ici cia 2022, twathiĩte kũndũ gwĩtagwo Rusoi, ĩna kũrĩa Kieni hakuhĩ, ũrorete na kĩrĩa Laikipia, hakuhĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Kieni hau. Nĩ twathiĩte hau na twarĩ na andũ ta ng'o cia ũteti wa bũrũri ũyũ witũ, kwanza mwena ũyũ wa Mount Kenya. Twarĩ na akina Munya, twarĩ na Kanini Kega na nĩwe MC, twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ, twarĩ na Kabogo, twarĩ na akina Kimemia, twarĩ na ngũthi ngũthi cia siasa cia Mount Kenya. Na twathiĩ twarora iria ciarĩrĩirio hau rĩ, andũ acio mathire makĩaga kũiguithanĩria. Mati ati nginya mũgĩkũyũ nĩ ũkoroku, ũkoroku ũyũ nĩ ũgũtũnina. Tũmenye atĩrĩrĩ, no twage, no mũndũ no age gũkorwo wathani-inĩ, no ũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ witũ nĩwe ĩho na rĩu twage tũhote kũ benefit hĩndĩ ĩrĩa keki ĩragaywo nĩ mũndũ witũ. Twage gũtiga ũkoroku, gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgatuĩka president hamwe. No mũhaka tũ consolidate thutha wa mũndũ kĩ ũmwe. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, o ngiuga ũguo atĩ tũtirĩ na kingpin, thaa ici nĩtwagĩrĩirwo kũhengera mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo gĩake na tũ consolidate behind him, tondũ nĩwe deputy president. Ti kuga atĩ nĩwe ũgatuĩka, no twambe tũmenye atĩrĩrĩ, 2027 niĩ tũkarora ha, tondũ niĩ ndorete, tũrorete kũ? Tũrorete hĩndĩ ya Moi. Moi nĩahotire kũgayũkania rũrĩrĩ rwitũ rũrũ rwitũ na akĩgera gatagatĩ. Ũngĩatukanirie kura cia 1997 cia mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Gĩbakĩ na ũtukanie na cia mũndũ ũgwĩtwo Matiba, nĩ tũngĩahotire kuoya gĩtĩ kĩu. No Moi ekire atĩa? Ahakicire othe nĩ marũgama. Andũ a kũrĩa Nyĩrĩ matongoretio nĩ Gĩbakĩ makĩhe mũndũ ũcio, andũ a Mũrang'a kũrĩa tũrorete, na rora itĩ ici ciroraga kũ. Thaa ici rĩ, kamwe karainia kĩrĩ ũguo kahota kwambũrũrũka rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩ wakũ? Wa Mũrang'a. Nĩ wa Mũrang'a. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa Rigathĩ. Nĩ wakũ? Nĩ wa Nyĩrĩ. Tũrorete ha harĩa 97 gwatuĩka atĩa 2032, leave alone 2027. Rigathi nĩ arũgama, Ndindi nĩ arũgama, tũgatiga rũrĩrĩ rwitũ ha? Tũtigwo harĩa So no mũhaka twĩcirie. Yes. Tũtigwo harĩa ha andũ a rũĩ rwa rũgongo na rwa kĩanda. Na nĩ ũgwati mũno. Ndĩrona andũ nĩ maretĩkania nawe mũno makĩria. Ndona mũtongoria ũgwĩtwo Njeri wa Mbogo kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga arauga, "This man's future is very bright." Nĩwe rĩu. Na mũndũ ũgwĩtwo James Gathuku nake akauga, "Interesting observation by this young man. Mount Kenya people have a lot to do if you have a future in Kenya's politics. Failure to where we are doomed." Ndona mũndũ ũgwĩtwo Rekĩragwo arauga twĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo David Buthia K arauga, "Geithĩka Kamau mũno, ndageithĩka na mũtitũ acira wega mũno, the next big thing kũrĩa Kĩnangobu." Mũthuri ũgwĩtwo Pastor Raphael Gĩcane arauga nĩ aratwarĩra kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Ngwĩciria nĩ aguthũkĩte kuo na agakĩndehera waru. We nĩ ũkũndeheire waru, koguo nĩ minji. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati Kĩmani nake arauga atĩrĩ, nake nĩ wa Gĩbĩbĩri. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati Kĩmani arauga, "Tune from Murang'a the county." Akauga kĩrĩma gĩbange ũrĩa kwagĩrĩire, ti gũkoragwo gĩkĩgũrwo ta mũtura wa dash. Wamenya nĩ mũtura wa kĩ? Ĩĩ, ndona. Cithiaga ũthoni. Na mũndũ ũgwĩtwo Peter Waiganjo arauga debate nĩ yagĩra mũno. Jesse Champion Champs egũkũ na andũ aingĩ mũno makĩria. Ndathoma ndũmĩrĩri icio nĩgetha ngũrie kĩũria kĩa mũico, tondũ ciũria iria ciĩ haha nĩ ngũthiĩ ndĩciandĩke nĩgetha twethe mũthenya ũngĩ tũmũrĩke. Tondũ ũrĩa ũthondekagĩra president kaunda suit e mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha nake oke mena PM, matũhe ndereti ĩno na tũmenye president arĩhaga atĩa. No taumĩte haha tũranie No ciũria igĩrĩ ũkĩmũria cia kana mũico. Nĩ egũthondekera kamwe. Tũthondekere kamwe nega, nĩ tũkwaria nake. Nĩnjũĩ bei nĩ favorable na kĩratũ araheana free, oka nĩ agũtũhe ndeto icio. Tũranie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, nĩ gũtuĩkaga athuri nĩ maikaraga thĩ na tũrarĩ handũ na PM na tũracira na athuri, na nĩ ma athuri nĩ maragia ũrĩa kũrĩ, na nĩ matwĩrĩte hihi kwaya gũkanyitana. Ndikĩũĩ kana nĩho tũkinyĩte. President witũ Uhuru wa Kenyatta agĩtwĩra kwaya gũkanyitana, ndikĩũĩ kana tũkinyĩte hau. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo business community, nĩ kũrĩ andũ metagwo athuri a kĩama kĩama. Andũ aya nĩ magũikara thĩ matũhe mũndũ ũkũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ, angĩkorwo toguo wakorwo ũkiuga mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndakinyanĩirie ikĩro icio cibatiĩ gũkorwo arĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ, nĩ aremwo gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Nĩ mabatiĩ gũcoka ndundu thĩ maikare na matũhe mũndũ ũgũtũrũgamĩrĩra ta rũrĩrĩ? Na wa mũico, ũhoro ũyũ wa family kũrũa na iria ingĩ, nĩ wona family ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũkũririkana kĩrĩa kĩũria kĩrĩa tũkũrĩtio, no kũrumio ũrarumio, no kũringwo ĩraringwo. No twathiĩ kũrĩa kũngĩ tũrona family iria ingĩ nĩ gwĩbanga cirebanga. Tũngĩthiĩ for example, sorry to say, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mbunge ya Iala, twĩna atongoria erĩ a family tũkũmenya, tũtigenda tinda tũkĩga, tũtigenda tũgerera raini-inĩ ĩyo. No ithuĩ tuoyaga gaka gaitũ, twakahũra, twakahaka ndoro, twakagĩra gĩtĩo. Hihi twerekeire kũ maũndũ macio merĩ tũkĩrĩkia na ihanya? Wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, ti atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ kũrĩa mwaremetwo. Na niĩ ona ũngĩmũthikĩrĩria nĩ mũndũ wĩna wendi mwega wa rũrĩrĩ rũnyitane, no nĩ kũremwo araremwo. Nĩkĩ? Tondũ ndigũkũhenia, siasa cithiaga atĩrĩrĩ, if I have nothing to offer you, gũtirĩ hĩndĩ ũgabuata, tondũ gũkoretwo nĩ tũkiuga politics is a game of interest. So angĩkorwo nĩ aimĩtwo ma powers ma make, tondũ ndigũkũhenia, tarĩu nĩ ta ma deputy governor ingĩ a county ingĩ gũkorwo mau tu cosmetic, wĩra wao nĩ gũthiĩ gũthoma ngathĩti. Matikoragwo na powers. Mũndũ ũcio ona nĩkĩo ũkoragwo na nĩaga influence, tondũ rĩu ũngĩrora magavana, ma deputy governor ingĩ nĩ kũrĩra moragĩra. Nĩkĩ? Mũndũ ũyũ gũtirĩ kĩndũ ara offer, tondũ nona rĩndĩ ũrĩ governor rĩ, nĩ ũkũ offer CEC acio no magagũ support rĩngĩ. So deputy president rĩ, atĩ ndarĩ na wendo ũcio, na niĩ nĩ ndĩrakena harĩa arorete. No mũhaka tũ unite ta rũrĩrĩ. Wa kerĩ, haranio ya kũhũra mũndũ gwĩtwo family ya Kenyatta rĩ, niĩ njuge atĩrĩrĩ, siasa twende kana tũtikende, mbia nĩ iplayaga role nene mũno kwanza gĩtĩ gĩkĩ gĩa president. So na tondũ family ĩyo na tiku na ũru rĩ, nĩ ihotete rĩ, nĩ kingunzo nene mũno ya rũrĩrĩ rwa Mount Kenya rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũcokanĩre. Na niĩ njuge ona Uhuru mwenyewe na family ĩyo yao nĩ mambe matige gwĩciria ũhoro wa Azimio na ũhoro wa iyo andũ acio. Nĩ twambe twĩcirie ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ, twĩrore, twĩcirie atĩrĩrĩ, na tuge atĩrĩrĩ, ona kana kahĩtia rĩ, tũkiuge Rigathĩ nĩ mahĩtirie rĩ, gatihũragwo kaingatĩtwo atĩ na mũciĩ. Nona nĩ gacokaga rĩngĩ gakakĩmenya nĩ kahĩtirie kĩkĩ. Tũke tũikare thĩ. Politics are dynamics. Nĩ tũrore nginya ndũrĩrĩ ingĩ, ndũrĩrĩ ingĩ after kuona kũrumania haha na harĩa, thaa ici marutithania wĩra hamwe. So na ithuĩ twĩta kĩrĩa, twĩta kĩrĩma ũguo wakiuga, nĩ twagwo gũka hamwe. Reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, rũrĩrĩ nĩ rwa breed na rũrĩrĩ nĩ rũrenda kũka hamwe, no thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, ndirikane ciugo imwe na njuge ũmũthĩ, niĩ ndigũkũhenia, nĩ mũkĩũĩ. Ngĩrĩkia njuge haha andũ othe nĩ moĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũmwe waplayire rũrũ rũnene gũcaria thirikari ĩrĩa ĩho ya Kenya Kwanza. Ngĩthiũrũrũka Nyandarua mũno, ngĩruta he mbeũ njĩthĩ, ngĩhoya kura o capacity ĩrĩa ndakĩrĩ nayo, na ndĩ mũndũ ũmwe die hard mũnene mũno ya Kenya Kwanza. No njuge ũguo tũtikariganĩrwo. Tondũ atĩrĩrĩ, ona kĩndũ kĩa mbere Niĩ ingĩcokeria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ngatho nĩ tondũ wa kũhe William Samoei Ruto, tondũ tũngĩakire atĩ mũndũ ũgwĩtwo kingpin witũ wa hĩndĩ ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta, nĩ eranĩire atĩ ithuĩ tuka ni yangu kumi na ya Ruto kumi. Tũngĩagire gwĩka ũguo, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũngĩ rũmwe rũngĩgatwĩtĩkia. So nĩ twaigire kĩrĩko. No tondũ nĩ twaigire kĩrĩko gitũ rĩ, tũtikarikanĩrwo nĩ mĩario ĩmwe yanario gwatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ikiwa kuna watu wako na shida na Wakikuyu si wengine ni sisi. Eh? Lakini kuna mahali huwa inafika tunaweka hiyo maneno kado kwanza, tunatafuta uongozi. No augire ũguo nĩ President William Samoei Ruto. Augire atĩrĩrĩ, mĩario ngĩrĩkĩrĩria njuge ũũ. Njuge thaa ici, ũguo ũrakiuga twagĩrĩirwo gũkorwo na grassroots conversation hakina kabogo, ng'o ciothe cia siasa Mount Kenya, twambie gũkorwo tũkĩaranĩria na harĩa kamũira kũmenyekete ũrĩa gwekaga rĩ, tũgũkorwo twanyitana atĩ nginya ũũ na woka tũtikahota kũninwo, tondũ nĩtũĩ ona nĩtuonaga hiti na nyamũ ingĩ cia atakwo nĩ mũrũthi, hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe nĩ kũninwo ĩninagwo, no rĩrĩa ci hamwe citharakagĩra nyamũ ĩyo, ona no cimĩnine. So rũrĩrĩ rwitũ no mũhaka tũ unite. Njoke ndĩkie kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngoretwo harĩa Kenyatta University na ngoretwo ndĩ chairman wa kĩama kĩa andũ a Gĩkũyũ ĩtagwo Kenyatta University Gĩkũyũ Embu Meru Association, Meru na Embu, na niĩ nĩ hotete kuma mwaka wa 2018 na kenda hau ndanyitithanirie andũ acio hamwe. So ndĩna experience ya kũreha andũ kĩ hamwe mũno na ngamareha, na ũmũthĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Ngwĩre atĩrĩrĩ, kũreha andũ hamwe ti ũndũ mũhũthũ, nĩ wendaga hakiri nyingĩ mũno na wĩnyihia mũnene mũno. So rũrĩrĩ rwitũ, rekei tũcokanĩre na mbeũ njĩthĩ yothe handũ ya rũma, rekei tũhunjie ũrũmwe, thayũ na wendani harĩ kĩrĩa kĩ ngĩkĩrĩkie na mĩario ĩno, njuge atĩrĩrĩ, harĩ members ciothe a the Young Future Movement, ngĩmacokeria ngatho nĩ tondũ wa kũ maintain spirit ĩrĩa do me I do you, ĩyo nĩ kũnyitanĩrĩra haha na harĩa, na niĩ njuge progress nĩ njega. Na ngwĩrĩre haha Kamau wa Gĩthĩnji atĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ na 2027 mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkerũgamia itĩ Mount Kenya nĩ nyingĩ mũno, na no ũkandirikana. Asanti. Yes. Atĩ ũtigĩrĩre atĩ nĩ mwanyitithania mbeũ njĩthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Mbogo arauga nĩ ihinda kĩrĩma gĩcirie. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ĩtagwo wa Karonji nĩ ũmwe witũ, arauga hau nĩho. Mũndũ ũgwĩtwo Newton Mũnene aranjĩra twĩ hamwe, na ndona mũndũ ũgwĩtwo Shaquin, Shaquin onake gũkũ, na mũndũ ũgwĩtwo Papa Fan onake aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Nĩ ngũkĩrĩria njũng'wa ĩno twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũtitũ wa Njoroge, nĩgetha tũtigĩre njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera mena mũgeni witũ wa mwanya mũno makĩria, mũthuri ũgwĩtwo Saboni Brands. Ũyũ no ũthondekagĩra president witũ gĩtũ kĩndũ gĩtagwo kaunda suit iria mũrakorwo mũkĩmuona nacio, no ũthondekagĩra andũ mega bũrũri-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya, Reverend Natasha na andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũndũ ũgwĩtwo PM wa mbarĩ ya Wamera nĩ ũkĩũria kana nowe ũthondekagĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrorio. Na he nyarari ĩtagwo Faker Ng'eshi ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, nake aroria, ĩ hihi no nyone wĩra wa gũkorwo ngĩkĩra ibungo thĩinĩ wa nguo icio cia mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president witũ? Na kĩũria kĩrĩa ndĩrorio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy, nake arauga nĩ tuma smart mũno ũmũthĩ twĩna black na mũndũ ũgwĩtwo PM, kana no tũthondekerwo kaunda ĩmwe twĩ nawe ya gũkaga Monday. Ngwendithĩrie mũthenya wĩihũrĩtwo nĩ mwago. Rĩu ũgũkorwo ũkĩnyitana na PM thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Goodbye and good day.